Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rũga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũnyitanĩre tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana harĩa tũkaga tũkomanĩrĩria na kiugo kĩa Ngai tũgathoma maandĩko na tũkaigua maũndũ marĩa Ngai angĩenda gũtũruta tũgekĩrana hinya na tũkomanĩrĩra na toguo nĩ tũhoyanagĩra nĩgetha mũndũ ũrĩa ũraigua orĩtwo nĩ hinya akongererwo hinya na tũgatuĩka kĩrathimo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mathangania ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ kiumia kĩrĩ gĩothe, nĩyo tũraria mahinda marĩa ũhoyaga na ũgatigwo ũkĩũria ĩ nĩ niĩ ngwĩyaragĩria rĩ kana nĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ macio. Rĩrĩa ũhoya ũkarigwo kaĩ gwathiĩ atĩa, kana harĩa ũkinyaga ũkona ta ũtangĩamũkĩra kĩndũ kuma kũrĩ Ngai tondũ nĩ wathangania na nĩ warigwo kana no acokie. Na ira nĩ tũronire nĩ wega kwaria kinya gũthangania gwaku kũrĩ Ngai, reke Ngai akũmenye. Rĩrĩa rĩrĩa arutwo monire me gatarũ-inĩ na karĩ hakuhĩ gwĩka atĩa, karĩ hakuhĩ kũrĩra maĩ-inĩ, na Jesu e toro, mathire makĩmũria kaĩ ũtaramaka atĩ nĩ tũgũthirĩra maĩ-inĩ? Na makĩmũkĩria, matiagĩrĩire gwĩka atĩa, kũhumbahumbĩra. Mathire kũrĩ Ngai na makĩmwĩra as it is, ũrĩa kũhana. Angĩkorwo hena handũ ũiguaga maũndũ matirathiĩ hihi ũrĩa ũngĩrirĩria kana ũrĩa ũngĩcirĩria, nĩ wega gũthiĩ mbere ya Ngai na reke amenye ũrĩa ũraigua. Ngai no ahote kũhandwo to feeling citũ, kinya emotion citũ nĩ ahotaga gũcihandwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie kana tũrore ũrĩa Ngai atũceragĩra na kana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩaga gũthangania. Nĩ ndĩramenya ndĩrarĩria andũ wahena ũndũ wanehokera Ngai, mahoya wanahoya, na ũgakinya handũ ũkeyũria Mwathani, ũndũ ũcio no ũgwĩkĩka, ũndũ ũcio no ũkahanĩka, tondũ nĩ wetereire gwa kahinda karaihu kinya ndũramenya kana Ngai ena capacity ya gwĩka ũndũ ũcio. Na ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda tũthome rũgano rũkoragwo ho thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Ĩ, wiki ĩno anga tũrathoma Mariko. Twambĩrĩrie mũraini wa kĩ? Tũbatithie mũraini, twambĩrĩrie mũraini wa 20. 20, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rũcinĩ makĩhĩtũka makĩona mũkũyũ ũrĩa Jesu arumĩte ũmĩte wothe nginya mĩri. Petero akĩririkana ũhoro wa mũkũyũ ũcio akĩra Jesu atĩrĩ, Rabii, ta rora, mũkũyũ ũrĩa ũrarumire rĩ, nĩ ũmĩte. Nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ĩtĩkiai Ngai. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ angĩkera kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, thiĩ wĩikie iria-inĩ, na ndagathanganie ngoro-inĩ yake, no etĩkie atĩ ũrĩa oiga nĩ ũgwĩkĩka rĩ, nĩ agekĩrwo ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wothe mũrĩhoyaga mũheo, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kwamũkĩra, naguo nĩ ũrĩtuĩkaga wanyu. Ũyũ nĩ Jesu ũraria na arutwo ake hĩndĩ mathiaga Jerusalemu, na maandĩko maraigua atĩ akĩigua ahũtiĩ, na rĩrĩa aiguire ahũtiĩ agĩcũthĩrĩria akĩona harĩ na mũkũyũ, agĩthiĩ kũrora kana no one kĩndũ angĩrĩa, no hatiarĩ kĩndũ. Jesu akĩruma mũkũyũ ũrĩa akiuga, we ũma na ndũkanarĩo matunda hĩndĩ ĩngĩ. Na arutwo makĩcũthĩrĩria makĩona gũtirĩ ũndũ wahanĩka, na makiuma hau magĩthiĩ kũrĩa mathiaga. No rĩu rĩrĩa macokaga rĩ, macũthĩrĩria makĩona haiya, mũkũyũ ũrĩa Jesu ararumire rĩ nĩ ũmĩte. Kwanja nĩ Petero ũramwĩra tacũthĩrĩria, mũkũyũ ũrĩa ũrarumire nĩ mũmũ. Ndĩrenda kuga atĩa? Nĩ ndĩramenya my brother na my sister, nĩ kũrĩ maũndũ ũkoragwo ũkĩhoya na nĩ kũrĩ maũndũ ũkoragwo ũgĩtĩkia Ngai agwĩkĩre. Maandĩko maratwĩra atĩ tũngĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka na twage gũthangania, ĩ twage kwĩyeheria thĩinĩ wa ũndũ ũcio tũrahoya. Ĩ ndigwĩciria ndĩrahoyaga ndĩ wiru ya Ngai, na nĩ ũndũ ũrahoyaga ũngĩtĩkia na wage gũthangania, reke ngwĩre Ngai nĩ acokagia mahoya. Tokorwo nĩ kĩrĩma fulani ũretĩkia Ngai akwehererie, tokorwo nĩ mũrimũ nĩ ũretĩkia Ngai atuĩke wa gũkũhonia, tokorwo nĩ mawĩra nĩ ũretĩkia Ngai atuĩke wa gũkũhe, kana maũndũ ngũrani ngũrani marĩa tũkoretwo tũkĩhoya, tokorwo nĩ ciana citũ tũrahoera. Maandĩko maratwĩra atĩ no tũhoe, no tũhoe mwaka wa mbere ona kana hihi wa kerĩ, na kuonekane gũtirĩ ũndũ wacenjia. Arutwo mangĩathire harĩ mũtĩ ũrĩa warumĩtwo ithaa rĩmwe kana merĩ kana matatũ thutha-inĩ, gũtirĩ ũndũ wacenjetie. Hihi maũndũ mothe monekanaga me mega. No reke ngwĩre, tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩarĩtio nĩ Jesu, already mũkũyũ nĩ wambĩ-, no, mũkũrũ rĩ-, mũkũyũ ũrĩa nĩ wambĩrĩirie kũma. Kuma mĩri-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda kwĩthengia na tokorwo nĩ wambĩrĩirie kũma kuma kũrĩ mĩri? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩhoka Ngai na tokorwo Ngai nĩ ambĩrĩirie process ya gũgwĩkĩra ũndũ ũcio, no rĩu mĩario yaku kana kwaga kũrũmĩrĩra ũndũ ũrĩa ũrahoya no gũtũme ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũthata? Ndĩrenda kuga atĩa? Jesu akiuga atĩ mũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ, eherai haha, ehera haha ũthiĩ iria-inĩ, na wage gũthangania ũndũ ũcio wehokera Ngai, nĩ ũgekwo. Nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ ũrahoya Ngai angĩtuĩka wa gũgũteithia? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai na rĩu meciria nĩ maroka thĩinĩ waku tokorwo ndwarĩ serious, kana tiga ũguo tokorwo ndũrũmagĩrĩria mahoya maku? Ndiũĩ kana nĩ ũkoragwo na prayer journal kana prayer diary. Ingĩkũria maũndũ marĩa ũrahoyaga October ĩyo ĩrathirire, no ũririkane? Ĩ maũndũ marĩa wahoyaga January? Mũbango waku na kĩoneki gĩaku gĩa 2021 kĩarĩ kĩrĩkũ? No ũririkane? Jesu akiuga ũngĩkahoya ũndũ na wage gũthangania, wĩtĩkie atĩ nĩ wĩkĩkĩte, Ngai nĩ akawĩka. Nĩ ha ũrareka gũthangania kana kuona Ngai tatageka ũndũ ũcio gũtũme ũruci kĩndũ kĩrĩa ũtũraga wetereire Ngai agwĩkĩre? Nĩ maita maigana mũkũyũ wanathiĩ kuma ũgacoka ũkaria maũndũ na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũrahoete ũkaga gwĩkĩka tondũ nĩ wearie ũhoro ũcio na weruta nja ya ũndũ ũcio? Nĩ wega tũrũmagĩrĩrie mahoya maitũ na tũgetĩkia atĩ ũndũ ũrĩa twetĩkia Ngai, ũndũ ũrĩa twamũhoya na twamũmatha nĩ ũndũ waguo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ aũhingagia, nĩ atuĩkaga wa kwĩka. Ngai witũ angĩrogocwo. Ndiũĩ nĩ mũkũyũ ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arakwĩra warĩrie. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai arakwĩra ũthiĩ na mbere kũmwĩtĩkia, thiĩ na mbere kũrũmĩrĩria Mwathani. Nĩ thengiũ tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkĩte. Nĩ thengiũ, nĩ ndamũkĩra. Nĩ thengiũ tondũ nĩ nguona wega waku ndĩ bũrũri wa arĩa matũraga muoyo. Ndikuma mũtũrĩre ũyũ itonete irathimo ciaku igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa ciana ciakwa, itonete nĩ ũnjĩkĩire ũndũ ũcio, itonete fulfillment kana kũhingia kwa ũndũ ũrĩa ndũraga ngwĩtagĩrĩra atĩ nĩ ũkũwĩka. Ngai nĩ ahingagia mahoya, no reke ngwĩre, twĩna responsibility ya gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩria mahoya macio na gũthiĩ na mbere kũmwĩtĩkia atĩ ndeugithagia, na ũndũ ũrĩa atwĩra nĩ ekũwĩka, nĩ akũwĩka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahoya Ngai? Marĩko maratwĩra ĩtĩkia thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ nĩ wĩkĩkĩte na nĩ ũgatuĩka wa kũwamũkĩra. Ndũgathanganie, ndũkorwo nĩ hinya, no ririkane ũngĩkinya handũ nĩ ũrathangania, thiĩ kwĩ Mwathani ũmwĩre, "Mwathani, ndakwĩhokaga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkahanĩka, nĩ ndĩraruci faith, nĩ ndĩraigua tũtangekĩka." Na reke ngwĩre, gũ confess mathangania maku kũrĩ Ngai, agoka na agagũteithia tondũ nĩ ithe ũtwendete. Na reke ngwĩre, ta ũrĩa ithe wa mwana aiguagĩra ciana ciake tha, ũguo nĩguo Ngai witũ atũiguagĩra tha. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ na kwĩrorera rwĩga rwa mana mũthenya wa ũmũthĩ. Wanja Fam, Ngai akũrathime. Nĩ ndacokia ngatho nĩ message yaku. Thank you for joining me ĩ kũnyitana nani haha. Nĩ ngũkuonete tabarĩra-inĩ ya Gĩthũngũ. Thank you, Eunice Gathera, my sister. Ngai akũrathime onawe wĩ kĩrathimo, na nĩ ndacokia ngatho. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega na atuĩke wa kũmũtuga na mũhingĩrie maũndũ marĩa mũrehoka nĩ ekũmũhingĩria. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ ũndũ ũrĩa wothe tũkahoya na twage gũthangania, twĩtĩkie atĩ nĩ ũkawĩka, Mwathani, nĩ ũkawĩka. Ndĩrahoera my brother na my sister arĩa makoretwo magĩeterera kũhanĩka kwa ũndũ mũna. Nĩ makũhoete na magakwĩhoka, na mwaka kana mweri ona kana ciumia nĩ ihĩtũkĩte na nĩ mararigwo kana ũndũ ũcio nĩ ũkahanĩka. Mwathani, mateithie gũthiĩ na mbere gũgũcokeria ngatho na gũthiĩ na mbere gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa wamerĩire nĩ ũkamahingia. We waragĩria mũkũyũ no koma kuma kũrĩ mĩri, nĩ ndĩragũcokeria ngatho tondũ mũrimũ ũcio nĩ kuma ũroma kuma mĩri-inĩ. Ndĩragũcokeria ngatho tondũ wanja ĩyo nĩ gũka ĩroka, Mwathani mwega, kuma mĩri-inĩ, na nĩ ũronania wega waku na ũtugi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciaku. Twahoya gũtindio nĩwe, kũrathimwo na kũgitĩrwo nĩwe mũthenya ũyũ wothe. Ũhotani waku, Mwathani, ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Ndacokia ngatho. Tithia thayũ. Asanti sana. Nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra. Ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro hwainĩ. If you're in a position to join, tũma message harĩ WhatsApp namba ĩyo, na angĩkorwo wĩna ihoya nĩ tũkũhoya hamwe nawe, na angĩkorwo wĩna kĩũria nĩ tũgũcokia. Rathimwo nĩ Ngai na asanti sana. Thank you.